Ni mururungano wa thayo wa ikari ya itura ria Gatwe makirurungana makiuria thirikari ya kaunti gucokia utungata uria urari hau kabere thibitari-ini uyu wa gucokereria gikiro kiaguo ta uria gukoretwo. Kuringana na aikari aya, hau kabere thibitari uyu uramatungatagĩra na njĩra njega, gukorwo na arigitani a kuigana, utungata wa atumia kuheo ciana. Uria undu wa thibitari ni wario muno noguo niguo kuri situation uguo niguo eri uga ndina ruo rwita atumia tondu atumia nito twatigirwo na mĩciĩ athuri maitu mathi gutwethera. Maugite kuma riria wacokirio the gikiro kuma health center nginyagia dispensary maundu matirathie wega ni amuona thibitari uyu ukoretwo ukihingwo mathaa-ini ma utuku na muthi wa Jumamothi oro undu umwe na kiumia. Thibitari no nio tutengeraga utuku atumia twana ni mwe tunyitekaga utuku. Wa mbere ni murona ndina gakwa na kembere nindirakethera nindirathiuruka na guku gwitu ni kundu kwa mbebo turutaga wira wa gutengera o mabinda kwa mabinda ni undu wa mbebo twatengera mabinda maria twakitwabinyiririo tuithwiki utuku mundu ni arigagwo ni kuria kuthi na riria thibitari no itu irari aba ni turakenaga tondu ndiretaga mutumia mwecangu uria turiganitie ngamwira tuthie undu aria tugatengera ngatugoka. Kiria kimarakaritie muno ni atumia kuheo ciana kweherio kuria riu marabanga thabari kinyagia thibitari munene wa Kirugo ya level 5. Kuga atiri thibitari no ni muratwira tutiragia ciana tugatuika ciana ni turagia magarungu gatengero tuike ni gukinya mwana Kirugo ya thibitari uyu wa Gatwe hau kabere uratu gaitana karai-ini magiikia ritana kuri gavana wao Anne Waiguru wathana motungata maya macokio thibitari-ini uyu na mararamiko ma thibitari no kubingo mbere-ini yakoragwo igitungatira andu magathuthuma na kangaita na andu acio ona makiro thibitari ciao ri no mokaga kunyua ndawa citu riu tuturaga tumburimaga mandagitari matwarite ndawa ku na ti mwene uboro ucio ndawa niguo iranyuo ikathira ni tondu catchment ya health center ya Gatwe ni nene. Bau bangi tuge atiriri uboro wa gutuika ati thibitari no ni gucokio na thiri aria maikarite thi magatua yambatirio ri ngoro itumi monete ngoro uria monete makimiambatiria koguo tuge tunaruo muno ni kwaga utungata ucio na tungiuria atongoria maitu na nikio tumirire ona mateaba tondu ni mara tugire kwiyumiria kanini na kanene tumire na nigetha Minista wa ugima wa mwiri George Karoki ni ateteire makinya macio akiuga ati matacokirie ikinya ria gucokia thi gikiro kia thibitari uyu kuona nduratungatagira andu aingi na kuri na mathibitari marabatara utungata wa arigitani kuona kuri na namba nene ya arwaru. Karoki o ringi augite ati thibitari uyu wa Gatwe uri kilomita 5 kuma thibitari-ini wa Kagumo uria uri na utungata wa atumia kugira ciana hakuhi nao. Undu ucio ni mwega na tukwambirira gutungatirwo ni andu aitu tondu ona andu maratumago maturai ti andu ageni. Handu-ini ha Muthingi TV nie njitagwo Wambui wa Maina.